Umothe ungindora ndoka ndihumbite ta mother in law. Tondu ndirenda kwariria mother in law. Ndirenda kuria atiriri. Mother in law na Gikuyu etagwo Nyaciara. Na ninyenda kuria Nyaciara atiriri. Niki muranagia na mutumia wa Murugu. Niki uranagia na atumia ariu aku. Undu wa mbere ni kuga atiriri. Ariu aku matingiikarie matahikaniti. Ariu aku matingihikirie iritu aku. Ariu aku matingihikirie andu anyu ariega. No muhaka ariu aku mangihikirie airitu akuma kuri andu angi. Uri onawe cucu uriganagirwo ati onawe ni kuma waimire kwanyu ugiuka ukihika muci ucio. Na hii ni wendirwo kana ndwendirwo. No ni wagirwo ni kumenyaga atiriri mutumia uyu wahikio ri niwe Muruguo enda. No ko tiwe urendaga. Especially mathainiro aya meka nyamuri. Nyaciara uyu wi kanyamuri. Aiguaga muriu ekuikia muiritu atathurite akarigwa atiriri. Na ni aingiao tio ni gugitingikiaga omwe eri matari rugano. No namba nene ya andu aya metu indo twao. Andu uguo maikaraga tucagi tutu twi miti na mahua. Andu acio ni mathinaga muno maiguite ati muriu arathire athura muiritu. O kuria Kangemi, o kuria Kibira, o kuria Kayore, o kuria Komaroko. Athekagiria nginya ritwa riu kuria kuretwo. Akayuria ati andu arata kwari ngamatwara ku ambako gakururira. Tiwe urahikio na tiwe urahikirio. Ngoro ya Muruguo ucio niwe muiritu ira yeririria. Atagikora na tukacoro tungi ungiuria ri tiga kumutwira cira na kurio imite. Ithuothe gutire mundu wathurirwo kuria kwenda guciarwo. Niu ni gwikora ekorire ku nake Muruguo enda kuma kirathi kiria umurerete nakio. Enda gwitwara kirathi ni kingi ona kana ni kuona undu ungi muturire-ini. Micii mingi tha ici ina ngui tondu kuri atumia nao matwire ona muri wahikania ndagatigana nake aturaga munyitiriire nguo uguo. Mwanake wakwa especially mwanake we kanyamu muciari ndarekagia ciari amwe atinda hau amumiti uguo. Ndekwenda muriu anyitane na mutumia wake. Na niho njiraga Anyaciara aingi success ya mucii wa Muruguo niwe kumuhe support. Niwe kuhe mutumia ucio wake support. Nigo kira atumia marageria kunyitirira hiki anyinyi tondu ndimenya atumia ni thina uriku turi ni muri njira. Tondu hindi ciothe uroraga Nyaciara angikorwo mwega. Tuthurugu turi koragwo arahagirwo twa iritu tutinyitikaga. Na tuo tuiritu tungiuka twega nake mathainiro ndimenya kira kimunyitaga. No ni ndirenda kuga atiriri gatagati kainywe riri no mugi. Maitu we mugi gukira atumia aria marahikio gwaku. Maitu we mugi gukira mutumia ucio rahikio ni Muruguo. Maitu tigana na mucii wa Muruguo. Na riu thina uria wiho ni atiriri umuthe na ndiraririo Nyaciara wa mwanake. Twina nginya Nyaciara airitu marathumbura na kera maikitie iritu ao. Wiguage ati mundu atindaga akiharacwo ni Nyaciara. Atumia angi magire hadafu aturahuragira muthuri wa mwari thimu. Ina kanani ithaciro. Kire kwenda gukwariria. Ino oke agagithie atengerete kwa mathainiro. Agathie kanengerwo kinyamu kiria gia gutema mahua ati atemere mukuru mahua. Na kio kona hau etuite mburi ya mundu ekuwa githondeka gitua mahua githia kurara ku. Kwanja kurara ku ukemenyagirira muno guthi kurara kwa Nyaciara nawe mwanake. Menyagirira kihiko giaku uikare na mutumia waku. No konagia mutumia ora ni mwari wahikirie ti family yao wahikirie. Nuruna na kiangi ati nginya ni uthire gukoma ite-ini ku mwina Nyaciara. Mathainirwe haria nawe wi haha ati muonage kumkumbagia. Mukuru akwirage ati riu ndona buragia ni akuhikio wiikarithitie hau ta mburi. Riu ni rabatara umenye atiriri maita mane itio. Andu maheane itio wenda mukuru uyu agutambure keep a distance. Wiige haraihu no mwikagire statement itararia ati uhikitie mwari tiwe uhikitie. Nawe mathainiro ugie mutugo. Urua gutinde gukiharaci muthuri wa mwari guo kio Gikuyu gutiari mitugo teyo. Ukimuhuragira thimu ukimwitaga ukimutumaga ati ukangutume ndunyu wangi. We ndungithie wangie ku gutumanaga karwe wahikagirio wahikirio mwanake o nigetho mwathage. Nyaciara we nawe wareheirwo iritu megwaku mani orupio tondu tithari ongiendete itono wakenda gaciruka nyina amaina niko gagukenagia muno. No ri wikare uya atiriri tiko kahikirio uyu wahikirio uyu uraga ukone na tuguru tumu koria riu tuguru tumu ri Muruguo ni tuo twamukenirie. We waku muthuri endire macio matungu Muruguo arendire tu tuceke tondu arume me taste tofauti.
tio utindaga ukimwana raici na kia muico kiria muno njugaga ni atiriri tofauti yaku we nyaciara na mukamuruguo mano mahinda maria muokire mukurugi ukambere mukamuruguo aroka thutha kuguo kiria kiega ni muiritu uyu uko mwire atiriri riu gioke tuikare guku guikaragwo na kuhanaga uu no uhoro wakugaga ati urona nginya miciingi ati ni iri micemanio icemanagio cucu acemanagia na ciana ciake iria ciarite ati ara mahikite kuu ti party ya mucemanio ucio tondu kuu ni gwake mukorokera ge gukora thutha-ini ri akiri kiundu kinene ouguo na wina control gwaku niwe urathana uikare uwe nginya muiritu uria ona gwake niwe wina control ona ni uri kinya handu gibindi ona guo muci uyu ukaga thayo nikiona atumia ingi makihuruka magatiga mici yao ina ruo tugatinda kanitha tukimacogia muthenya mugima ura mararia matha ura mararia ngirodi na ura mararia swa ona kuu Ngai arenda urugamirire nginya muthenya ucio uraumagario family yaku ikoneka a united family na by the way mathaini ru muikarage mukimenyaga muthenya wa mathiko andu ni monaga family yaku ni monaga nginya magitwo mahurwo mbica makonania kana ni muci watiga wena thayo kana guku kanitha uroka guturutira wira onginyagia hindi we ngenda muthaitha atumia tonde tono tutigutiga kwaria ri tengera YouTube-ini yakwa uthio subscribe no like page yakwa tondu tuguthi tukiaranagia ndeto icio na riu ni turoka kwariria na wahiki ya marahika magoka na umenyo muingi na wacio no tukumaririria nigetha tuone na tuguthi subscribe page-ini yakwa tiga mawoni maku hau na mawoni mena gitio nginyagia hindi we ngijitagwo Ann wa Muratha.